Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe atongoria arĩa maranyita mbaru ngwatanĩro ya Azimio One Kenya kuma kaunti ya Kirinyaga. Matongoretio nĩ mwandĩki mũkũrũ rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri wa thĩinĩ Karanja Kibicho mũkawa-inĩ ũmwe wa Nairobi. Kwa rita rĩa mbere kĩng'ang'a-inĩ, Kibicho orĩtie Raila Odinga atue mũtongoria wa NARC Kenya Martha Karua mũnini wake kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ kĩa president. Does Martha qualify or not? Are people who are tested in institutional management, does he qualify or not? Are stable people emotionally and not people who throw skirts around? Does he qualify or not? So we are here as Karanja people to put our pitch for our sister and say, track records. I have not had a record where Martha Karua has been mentioned adversely in terms of public resources. And when I started talking about you, Your Excellency, I was in the forefront telling the whole country that the person who befits this seat is none other than Martha Karua. Bamba will get it as soon as he mentions you as the running mate, the deputy president of this country. Karua augĩte aneima maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa bũrũri, akĩongerera atĩ ũcamba wake kwaga kũgwetanio na ungumania na ũingĩ wa arũmĩrĩri ake ngwatanĩro-inĩ ya Azimio One Kenya nĩ mamwe ma marĩa mekũmwarĩrĩria gũgĩtuo itua rĩa ũrĩa gũtuĩka mũnini wa Odinga. It's a fight for our country. Where we are, if we get it wrong, we could lose the country for very many years. Kũrĩa rĩrĩa tũngĩgwa ndio tũngĩkũmari. Let us therefore work like there is no tomorrow. And for me, whatever the case, I am committed to the cause. I will campaign for Azimio like there is no tomorrow. Let us all join hands and do this. God bless. I have no fear saying this. Bamba ngienda gĩtĩako ya kĩroko thaa igĩrĩ. Ĩgũtarĩ horo wa gwĩciria nĩ tũtige gwĩciria horo wa andũ acio angĩ maragweta gweto. We only need to say Martha is the deputy president. O atongoria arĩa mararũgama iturwa itiganĩte makĩrirũkia bendera ya Azimio One Kenya kaunti ya Kirinyaga makĩrwo makeni na kuga mekũrũgama na Karua o nginyagia ndagĩka ya mũico, makĩongerera atĩ mũnini wa Raila Odinga agĩrĩirwo kuma gĩtaro kĩa Mount Kenya na Karua nĩwe ũkinyanĩire kĩũteti kũiyũkia gĩturwa kĩu. Tunasema wakati wa baba na mama ambaye amepatikana ni wa kuma Kirinyaga, na tutirauga atiriri Martha Karua ni wa Kirinyaga. Martha Karua, she is a national leader. Martha Karua wa Kirinyaga, ni wa Murang'a, ni wa Kiambu, ni wa Nyeri, ni wa Nyandarua, ni wa Meru, ni wa Embu, ni wa Tharaka Nithi. Mũcemanio na matunda maingĩ mũno makĩria na andũ atongoria othe ma Kirinyaga mauma gũkũ, na atongoria acio mothe ma Kirinyaga nĩ twari na mũgambo ũmwe na tukuga ingithua ndongoria itikinyagira nyeki. Koguo ni twarĩkanĩra na tuga tũgũthiĩ na mbere na kũpush nĩguo Martha Karua atuĩke deputy president wa Raila Amolo Odinga. Mwĩhoko mũnene wa atongoria ya kuma kaunti ya Kirinyaga nĩ atĩ mũgambo wao nĩ ũgũkorwo ũkĩongerera ũritũ wa Martha Karua, matua ma nũ ũgũkorwo mũnini wa Raila Odinga magĩtuithanio igĩkinya tarĩki 16 mweri ũyũ tũrĩ, rĩrĩa marĩtwa manini ya president kuma ngwatanĩro ciothe magakorwo makĩnengeranwo kũrĩ komishoni ya ithurano bũrũri-inĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma mũkawa wa Safari Park mũciĩ mũnene wa Nairobi, Sagwo Njenga Wabui.